Gĩkeno, ngemi na ndũhiũ nĩcio ithamakĩte itũũra-inĩ rĩa Kĩmũrĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, andũ a bamĩrĩ na arata magĩkũngũĩra birthday ya Wisi Wambua wa Ng'ombe agĩkinyia mĩaka 112. Nĩ twokire gũkũ kũ celebrate maitũ witũ nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo enayo, mĩaka 112. Wambua nĩ ũmwe wa andũ arĩa manarũĩrĩra wĩyathi wa bũrũri na no njamba kuona anarũa na mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari na akĩhotana. Ndakorwo ngiuga kana mami nĩ cancer survivor. Mwaka wa 2015 nĩ arwarire mũno na tũngĩmũtwara Embu thibitarĩ, agĩthimwo agĩthimwo akĩonekana cancer ya nyũmba ya mwana. Gĩkeno gitũ nĩ atĩ nĩ ahonire na kuma 2015 nginya ũmũthĩ, mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ, ona korwo aikarire thayũ o mwaka ũmwe, tũngĩcokeria Ngai ngatho. Kumana na mĩaka yake, andũ a bamĩrĩ yake nĩ maratarĩria ũrĩa magereire kahinda karitũ makĩgeria kũmwandĩkithia mũtaratara-inĩ wa thirikari nĩguo aheo mbeca cia ũkũrũ. Ona andũ aingĩ matiĩtĩkagia mũndũ waciarirwo mwaka wa 1912 no akorwo arĩ muoyo. Nĩ wega kũmenyerera mũciari na twĩyũrie o mũndũ aumire ha, na nĩgetha na ithuĩ tũkamenyererwo nĩ ciana citũ. Kĩrathimo kĩrũmanagĩrĩra kũrũmanĩrĩra. Wisi Wambua ndarahota kũhitha gĩkeno gĩake, na haha aratũtarĩria atĩ endete kũruga na irio ciake iria endete kũrĩa mũno nĩ gĩtheri, kuona nĩcio irio cia ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Irio nyendete ĩ nĩ mbembe nyũmũ. Ĩ gũkima gũkima ndaruga, ngacoka ngakima na nyeni na tũrigũ kana waru. Rĩu ngũrĩa mbũna biũ, kana ndũgie cumbĩ na mbende mũthere ũcio, ngũigua wega biũ. Na gĩtheri gĩtarĩ kĩhĩu wega, kĩu nĩkĩo endete mũno gũkanda na manyeni. Manyeni mathoroko atuaga, akanĩka nja makoma, akarigitha, akaiga mũkebe-inĩ, rĩu ekĩrage gĩtheri-inĩ. Paul Njeri Mwathi, ũrĩa nĩ mwarĩ wa Wambua, nĩ arakenera Ngai nĩ ũrĩa augĩte nĩ ahete mamu wao matukũ maingĩ akahota kuona njiarwa na njiarwa. Ithuĩ ta ciana ciake twĩna gĩkeno mũno nĩ ũndũ nĩ tũmũmenyereire mũno. Tũhĩtũkanagĩra haha, kũhĩtũkana ũyũ arehete cukari, ũngĩ arehete marigũ, ũngĩ arehete nguo, ũngĩ arehete, ona twĩ kũrĩa tũhikĩte, ithuothe nĩ tũkoragwo tũĩ mami ararĩa kĩ o mũthenya o mũthenya. Nake Anne Wanjĩra, ũrĩa nĩ mũka wa mũriũ wa Wambua na ũrĩa ũikaraga na Wambua, aratwĩra atĩ Wambua nĩ mũndũ wendete andũ na wendete kũganĩra andũ ũrĩa mekaga hĩndĩ ya wĩyathi, na no endete kwĩrutĩra mawĩra matiganĩte ategũteithio nĩ mũndũ. Tũikaraga nake, ndarĩ thĩna mũingĩ. Ha kũruga nĩ ahotaga kũruga, kũrĩa nĩ arĩaga, unless arware ngathiĩ ngamũcugurikĩra. Rĩu nĩ tũikaraga nake wega. Rĩrĩ ciĩko cia gũtirika akũrũ ciongererete na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu bamĩrĩ ya Wambua nĩ yahoya Akenya metĩkagĩre kũrora aciari ao wega, na makĩria kũmandĩkithia harĩ kĩgĩna kĩa akũrũ ĩta njĩra ya kwĩmathĩra kĩrathimo. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩrutagĩra, tũkaruta kĩrĩa twĩ nakĩo, tũkahota kũmũteithia nginya gĩa kũrĩa nĩ ithuĩ tũmũheaga. Nginya nyũmba ĩno mũrona haha thutha witũ nĩ athoni twanyitanire tũkĩmwakĩra nyũmba ĩno kwa mũrũwe, tondũ aikaraga kanyũmba gatarĩ kega. Ithuĩ kĩrĩa tũgire tũgwetha no kĩrathimo kuma kwĩ Ngai na kuma kũrĩ we. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio. Akarwara tũkamũthondekithia, aga survive cancer, aga survive emergency rĩrĩa kwarĩ na haro nyingĩ mũno ya independence Kenya, nĩ arũire na arĩ oho. Na rĩu ona kĩeha kĩnene nĩ atĩ ndarĩ mũgũnda, ndarĩ kũndũ gwa gũikara, aikaraga kwa mũrũwe. Rĩu nĩ ngwenda Gachagua harĩa arĩ aririkane cũcũ ũyũ wa Mau Mau, wĩra ũrĩa anaruta amũririkane, tondũ kahinda gaka aikarĩte gĩikaro gĩakwa, ndarĩ handũ ha gũikara. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Kata, shosho kata. Kata. Kata, kula kata. Kata. Kata hiyo keki. Kata. Kata.